gũikara itarĩ na ciana ciakwa hakuhĩ. Ruo rwa mwana no nyina ũĩ. No nĩ njiguaga tha mũno. Nĩ kĩrĩro gĩa kĩeha na ruo rwa ngoro thutha wa gũkora kahĩĩ gake ka ũkũrũ wa mĩaka 2 kaihũire nguraro kuma mũtwe nginyanagia magũrũ-inĩ make. Anyway, nĩ haritũ. Eunice Waithira Macharia, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 25 kuma itũũra-inĩ rĩa Mũtego gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Dagoretti, aihũire kĩeha nĩ aratarĩria ũrĩa atũngirio igũtha nĩ mũndũrũme matumĩte ndũgũ na gũcoka kũingĩra kĩhiko-inĩ nake ũyũ arĩ mweri wao wa 5 thutha wa kũmenyana. Atĩ nĩ ũrĩa ndĩraremirwo nĩ gũkwĩra no ararĩri na gĩthweri nĩ mũgĩthi. Mwana ũcio ndĩrahiũhire iria ndĩratiga hau igũrũ metha-inĩ rĩna thaburia. Atĩ agĩthiĩ kũrehe escort atĩ arakora iria rĩthĩ na mwana nĩ aheana haica ũrĩrĩ. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, etha icio ũguo wĩ haha mwana enao. Aranjĩra mwana e nyũmba ta mũtugo ũguo ndĩmũtigaga. Thutha wa Waithira kũgũmĩrwo nĩ ndwari nĩ athire thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta kũrĩa akomire kwa ihinda rĩa ciumia 3 na gũtiga mwana wake wa kahĩĩ ũkũrũ wa mĩaka 2 moko-inĩ ma Kelvin Nyakundi Nyamwea kana Raymond, mũndũrũme ũrĩa ehokeire ũtũũro nake na ũrĩa nĩ mũtwarithia wa nduthi itũũra-inĩ rĩa Mũtego. Ĩrakinyire handũ ndĩranjia gũturwo nĩ mũtwe, kũigua mwĩrĩ ũru ũguo kũimba nda, nganunuha ngataeka thakame. Tondũ kũringana na ni nderwo ndaigua thamiri ciakwa ciahahũka no ũmũthĩ nĩ ndotire mwana wakwa ahĩte njui nĩkĩ ta thiĩ ũrore. Arĩa marigainie nyũmba nĩo mahonokirie mwana ũyũ thutha wa gũtigwo kwa ihinda iraya arĩ nyũmba-inĩ arĩ wiki na gũcoka kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya MUTU-INI mbere ya atwarĩtwo thibitarĩ-inĩ wa sub-county ya Dagoretti kũrĩa andĩkĩirwo ndawa cia kũhonia ironda. Mwana waku twamũkora nyũmba, amefungua mdomo, amekondoa macho, amekauka, vidonda zake ziko na mashimo na amefungiwa na kufuli. Rĩu nĩkuo ndĩroire mwana ndĩroka nake ndĩramũthambia. Rĩu ona ciana ciakwa iranjĩra atĩrĩ, mami rora mwana ũcio, ciana icio nĩ ta citũ tondũ na kwaria mwĩrĩ ũtuo nĩ ta wakwa. Na nĩguo kũhotithia maabitha borithi gũtabania ũthuthuria wao, nyina nĩ arathĩtwo atware mwana ũcio thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Women's ũrĩa ũrĩ mwena wa Hurlingham gũkũ Nairobi nĩguo gũtabania ithimi makĩria na gũcoka kũheo fomu ya P3, ũndũ ũrĩa marĩkĩtie kũhingia. Riboti ya ithimi kĩonania kahĩĩ gaka gatũngĩtio nguraro mwĩrĩ-inĩ wake wothe nginyanagia ciĩga-inĩ cia thiri hamwe na igeria rĩa gũkanyita kia hinya. Gũkũ gwake kasusu ya mtoto gũkũ gwake hair ya hau atari normal nĩgakũnjĩte hau therafu gagatana kakahuana black na nĩkaranunga. Kũhana ũguo mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ ikirio ngono ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ maabitha borithi kuma ceceni-inĩ ya MUTU-INI kũrĩa atanyĩtwo gũgakinywo igoti-inĩ gwĩtĩka thitango mũthĩ wa rũciũ. Tondũ nĩrona mbica-rĩ ndĩrekeria kĩratũ kĩu ndigĩra kuona mwana wakwa akĩona uhuru ici ũndũ ũcio ũrani hat ĩkĩrĩra mamu rĩu rĩ ũrĩa gwĩka-rĩ mwana ũcio ndũgatigana nake. Pole nĩ kaũndũ karandurire rĩrĩa mami mwana ũcio-rĩ ndũgatigana nake ona korwo mamu wao-rĩ we mũkuwe oya mwana ũcio tũtingĩremwo nĩ kũrera mwana. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.